Hĩndĩ ya igongona rĩrĩa rĩrongoreirie gũturĩra mbeũ njĩthĩ rũciũ rwega rĩrĩa rĩtabanĩirio kambĩ-inĩ nene ya NYS mwena wa Ruaraka, Minista wa ũtungata wa mũingĩ Moses Kuria augĩte anake na airĩtu arĩa mahĩtũkĩire ũrutani-inĩ wa NYS nĩ marĩ mĩtugo mĩagĩrĩru na kĩyo gĩa kũruta wĩra o tiga nĩ harĩa macokaga kwaga mĩeke ya mawĩra. Mimi naona nitaingia mpaka kwa private sector kuambia private sector you will enjoy better value for money by working with the NYS. We can do a much better job. We can save you money in the long term if you work with disciplined people. We work with people who have got the right socialization. We work with people who have got better work ethics, better values, a disciplined worker. Nĩ ũndũ woguo Kuria arauga nĩ akwendekithia kũgĩa na mũtaratara wa gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe mwĩthĩ ũrandĩkwo wĩra nĩ thirikari nĩ ahĩtũkĩire rũhonge-inĩ rwa NYS. So I want to ensure that I push this policy, and I'm going to present a cabinet memo for cabinet to approve that any new hiring in the public service mtu akuje ameuma certificate ya NYS kwa meno. My father's face all over the room. Kũhĩtũkĩra rũhonge rwa NYS, Kuria arauga nĩ hahũthũ kũrũmanĩrĩra na mũndũ ũrĩa wandĩkwo nĩ thirikari na nĩ atirũka wĩra-inĩ wake. Ndio nikiona mtu akona ufisadi analegalega, mimi nitakuja niulize DG, hii ndio ulifunza huyu mtu kweli alipitia mikono yake? Sasa because we come from nowhere, we have no way of tracing back. Kuria nĩ erĩire anake na airĩtu mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa wabici itiganĩte cia thirikari o ũndũ ũmwe na rũhonge-inĩ rwa borithi woyani wa kinya o mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Integrated Command and Control Center ofisi ambayo